tũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega gũtirĩ mũthenya gũtaraiyo ng'ombe tũkoria atĩrĩrĩ noyo wĩna wĩra ũyũ wa kũiyaga ng'ombe okuo rĩngĩ mũikari wa Nyandarua ũragia nĩrĩ Inooro FM ũcio wotugi no tana nĩtũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrĩa ĩhurĩtwo waru na andũ mamenyere nĩ kũmoraga ũcio ũrekĩte ũtaruti arekĩte mũgũnda kwao nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylax Annex taũni ya Injinia kũrĩa Kĩnangobu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God kaĩgwagĩire rwa Nyamboroko marĩta andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a Jeff Mugawaithira na Simon Gure makĩaranĩria na atongoria athure maobitha a ũgitĩri na wathani wa matũũra mũingĩ hamwe na ahũri a biacara nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani Inooro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro Mogene Mutare he mahiũ maku ndawa cia kũnina mĩnyoo nĩ ũndũ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũhote gũtara umithio kumana na ũrĩmi waku. Ndawa ya mahiũ ya Force 1 nĩ ĩhoketwo nĩ arĩmi a mahiũ guothe bũrũri-inĩ kumana na ũhoti wayo harĩ kũnina mĩnyoo kaimana mahiũ-inĩ maku. Ndũgetikĩre ruo rwa mũtwe, magego, mũgongo, icoka kana marũngo rũgũikarĩre. Panadol nĩ ũkĩhonia gĩa kwĩhokeka. Cerera nduka ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩgũrĩre Panadol Extra kana Panadol Advance na thogora mũbacĩrĩre. Wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra. Rũrũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Avocado Society of Kenya nĩ maretĩra arĩmi monanio ma gatano ma ũrĩmi mũgacĩru wa makorobia na indo ingĩ cia mĩgũnda-inĩ ma mwaka ũyũ wa 2025. Monanio maya magatabanio kuma tarĩki 27 nginya tarĩki 29 mweri ũyũ nyũmba-inĩ ya ũhũri wa biacara ya Sarit Center Nairobi. Arĩmi nĩ magakorwo na mweke wa mwanya wa gũcemania na agũri a makorobia a gũkũ bũrũri-inĩ na anja wa bũrũri. Monanio maya makarĩkĩrĩria na mweke wa mwanya kũrĩ arĩmi amu nĩ magacera mũgũnda-inĩ tarĩki 30 mweri wa 5. Mũrĩmi, rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku, ndũgetĩkĩre kũhetũkwo nĩ kanya gaka. Cera website ya wĩyandĩkithie, ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mekwagĩrithia rũciũ rwa ũrĩmi wa makorobia na indo ingĩ cia kuma mĩgũnda-inĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0722406941 kana 0722457388 kana waranĩrie na kũgerera email secretariat@avocadoafrica.com kana www.avocadoafrica.com. Citizen Duka, the home of discount. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Dafuri 57 kamuhariga 11 wekai togira utogeria iguru ria iguru riri waku ni ogia iguru ria thĩ yothe nikio Inooro FM turakunyita ũgeni igongona-inĩ rĩa kũgoca na gũtũgĩria Ngai Jumapili ĩno ya tarĩki 25 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa PCEA Kitengela Township Church kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Reverend John Muhinyia. Igongona rĩkambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Nĩ ũgoka ũcemania
tucemanie na memereke Inoro FM na oshanja murona nyimbo cia kugoca Ngai ni Helen Muthoni, Stella Wangari na Gia Ndung'u nake DJ Mark George akwe mutukanio wa nyimbo cia kigoco. Muikari wa Kitengela na matura maria marigiceirie ni tucemanie PCEA Kitengela Township Church Jumapili ino kwambiriria thaa 4:30 cia rucini, tugoce na tutugerie ritwa ria Ngai twi hamwe ndukanatire. Wabatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Mogene mutare Inoro FM. Haya, weka kaende.
kagekeno mudomo nyarane ne umuteithagia wateithirie hana akigea mwana we makeria yora nigitari we makeria yora nigitari we makeria yora nigitari we makeria yora yora nigitari we makeria yora nigitari Jehova ni ure hinya ni uhotaga mothe watemire njĩra itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wamaconora nĩ ũmahingagĩria mabataro mao Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe watemire njĩra iria-inĩ tune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wamaconora nĩ ũmahingagĩria mabataro mao nĩma mwathani we nĩ ũhingagĩria andũ aku mabataro mao Ngai Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũrĩ ũhoti nĩ ũtũiguaga mahoya maitũ rĩrĩa twagwĩta Ngai nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ twakumia rĩtwa rĩaku Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũtũngania haha mwathani na nĩgetha tũgoce na tũkumie rĩtwa rĩaku Ngai nĩ twagũcokeria ngatho ningĩ nĩ ũndũ wa athikĩrĩria aitũ na arĩa megũkorwo me hamwe na ithuĩ tũkĩgoca na tũgĩkumia rĩtwa rĩaku Ngai twakũhoya ũtuĩke wa gũtũrathima na kũmarathima onao Ngai hingia mabataro mao mwathani kũringana na wendi waku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ nĩguo twahoya Amen. Shesheni hakuhĩ nawe. Amen o rĩngĩ tugacokeria Ngai ngatho rũcinĩ rũrũ rwega rwa tarĩki cigana ũndũ gwĩtwo Josephat 25th yes yes mwaka ta ũrĩa tugagĩcokeria Ngai ngatho nĩ kuoheo kĩheo gĩkĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩheo tũhetwo kwa kuona rũcinĩ rũngĩ kuona Sunday ĩngĩ Jumapili ĩngĩ tũrĩ andũ arathime kiumia kĩu gĩothe tũtingiuga atĩ Ngai ndatwĩkĩte wega tondũ nĩma nĩ atwĩkĩte wega ona kũgomana gũkũ rĩngĩ nĩ ũndũ wa praise and worship mathaa matatũ mega reke tũgoce rĩtwa rĩa Ngai na tuge nĩ thengio kũrĩ Jehova ithe tũrĩ arĩa tũririkanaga gũcoka na gũcokia ngatho tũrĩ arĩa tũririkanaga kuga thank you ona mũthikĩrĩria witũ ũrĩa ũrathikĩrĩria Inoro FM rũcinĩ rwega Ngai akũrathime na gwĩke wega Bwana asifiwe karibu sana tũrehoka wĩ mwega kiumia gĩaku kĩrarĩ kĩega na rĩu nĩ wĩharĩirie nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe thĩinĩ wa tabarĩra ya kũgoca ya gũthathaiya ya kũinĩra Ngai ya kũmwambararia na kuga nĩ ekĩte wega na nĩ Ngai kĩhoti na kiumia gĩkĩ kĩerũ tũrehoka mwathani kiumia gĩkĩ kĩerũ tũratanya maũndũ mega Ngai atũnyitĩte guoko Ngai arĩ mwena witũ na Ngai athiĩte na mbere na gũtũhitha thaa cigana rĩu Teacher Beatrice nĩ thaa 4:20 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Teacher Beatrice niĩ ngetwo Njirũ wa Fausto na harĩa hothe ũrĩ mũthikĩrĩria witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega karibu sana twĩna Oyo ndukamũtuĩre ndikamũtuĩre ena icera rĩerũ nĩ arekagia gachance kau wa muheri akena mũno no gachance kau atũire agete mathaa ũkĩmenyithio nĩ Teacher Beatrice atũrĩte rĩrĩ practice ũrĩtie nĩrĩ ũyũ nĩ ngũmũhe kangi tũikaikararĩ mũthikĩrĩria witũ niĩ njĩtagwo John Praise na nĩ ndakena nĩ kũgomana nawe rĩngĩ mũthenya ũyũ wa kiumia tarĩki nĩ 25 nĩguo mweri ũyũ wetano tiwe tano yes ni koguo thiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkĩrathimwo nĩ Ngai witũ tũkĩrĩ o hamwe karibu sana katika praise and worship tuko gangari tuko chonjo tumejiandaa vizuri nĩgetha tũthathaiye na tũgoce Ngai witũ hamwe na ũmũthĩ twanjie na request tondũ rĩrĩ my little brother etagwo Hilary Kenyua
arajira tumuinira rumwe rwa Waiganjo Fauru Siria John ni okora gituinira rumwe twakina rwe John okay thank you so much muthikiriria witu kinyitana na ithwe na makiria tugagikwareria wewe kuria na urigwo ni kunyoka fiari omothe mena team ya Inoro FM ni kuria PCEA Kitengela Township Church wogo tugagikwareria muikari wa Gitengera matura maria marigiceirie wekinyie kuria kanitha-ine wa PCEA Gitengera Township ucemanie na team ya Inoro na ginyagia tunyititwo ageni ni Reverend John Muhinia kuria tugukorwo na ihinda riega ria kugosha na kwambararia ritwa ria Ngai kuria kwa SMS ya 22989 uratamukira wi mwena uriku Facebook live Inoro FM. God bless you. Ruorwana kenyingehera mwere ugathira inya ngoro yakwa ngaigua tingiuma renge ngaigua tangekuwa tondo hende nginya hende shaitani no kuhatika ngaigua taingethi na magoro bururi takoneka Indere akore na ngwati niguo thunde gatuone ugo noguo ndakuhoya Ngai mutura muoyo atungiona uruke ngora ithathiri-inĩ ciaku otoria mwera uhithanga tochui mathangu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo thũndĩ gatuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atũngiona ũruke ngora ithathiri-inĩ ciaku Tire mweo na timere Ngai wanaonokia shaitani erometekenie etenie konjoraga garigone dirore koyo niendo irendeanga ona korwo ne hare thire ware ino kalvare otoria mwera uhithaga tochui mathangu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo thũndĩ gatuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo angĩkona ũruke ngora ithathiri-inĩ ciaku otoria mwera ũhithaga tochui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo thũndĩ gatuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atũngiona ũruke ngora ithathiri-inĩ ciaku mwana wakwa rĩngĩ akarwara mũrimũ ta wa gũkua mwana wange ngetarũcuke ruo rũkamũtoria mwana tarĩ ũrakorana guoko kũrĩo na kũmotho ũhoro ũcio ndawĩciria Ngai ũrwo nĩ mang'ũrĩ otoria mwera ũhithaga tochui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo thũndĩ gatuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atũngiona ũruke ngora ithathiri-inĩ ciaku otoria mwera uhithaga tochui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo thũndĩ gatuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atũngiona ũruke ngora ithathiri otoria mwera uhithaga tochui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo thũndĩ gatuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atũngiona ũruke ngora ithathiri-inĩ ciaku iri-inĩ ciaku Ngai
uri muta wangu kuwa mwana wange ngĩtarĩ ũcuke ruo rũkamutoria mwana ũtarĩ ũrakorana guoko kũrĩo na kũmotho ũhoro ũcio ndawĩciria ngaiyũrwo nĩ mang'ũrĩ o torĩa mwera ũithanga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩgũthũndĩga tuone ũguo noguo ndakoya Ngai mũtũra muoyo atũngĩona ũru ũkĩngora ithathiri-inĩ ciaku o torĩa mwera ũithanga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩgũthũndĩga tuone ũguo noguo ndakoya Ngai mũtũra muoyo atũngĩona ũru ũkĩngora ithathiri-inĩ ciaku thiri-inĩ ciaku Ngai Kondesha mwere wakwa rĩrĩa cionwo nĩ hinya ninguga ota yufu mũngũria rĩ muoyo na mũthenya no ũroka nĩguo andũĩrĩre ũndũ njũĩ muoyo wakwa wĩ moko-inĩ maku Ngai o torĩa mwera ũithanga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩgũthũndĩga tuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atũngĩona ũru ũkĩngora ithathiri-inĩ ciaku o torĩa mwera ũithanga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩgũthũndĩga tuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atũngĩona ũru ũkĩngora ithathiri o torĩa mwera ũithanga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩgũthũndĩga tuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atũngĩona ũru ũkĩngora ithathiri-inĩ ciaku Hida Ngai hida o torĩa mwera ũithanga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩgũthũndĩga tuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atũngĩona ũru ũkĩngora ithathiri-inĩ ciaku o torĩa mwera ũithanga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩgũthũndĩga tuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atũngĩona ũru ũkĩngora ithathiri-inĩ ciaku o torĩa mwera ũithanga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩgũthũndĩga tuone ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũra muoyo atũngĩona ũru ũkĩngora ithathiri-inĩ ciaku nĩ mana tũkahoya gũthiĩ na mbere na kũhithwo nĩ Ngai andũ no mauge nĩ twariganĩire andũ no mauge nĩ twatiganĩirio no ithuĩ nĩ tũĩ tũrĩ hatarĩ na nganja ngoro-inĩ citũ nĩ tũĩ ithuĩ tũtiriganĩire na ithuĩ tũtirekereirio nĩ Ngai tũthiĩ rũgendo tũrĩ aiki na nĩkĩo tũragoca rĩtwa rĩake rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ na wĩtĩkio atĩ Ngai ndakareka tũconoke Ngai ndakareka tũthekererwo rĩ kana rĩ aigano yatigaria dakika 28 Mbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe umependeza, sio kwa uwezo wangu ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha
langu Ebeneza, jiwe langu. Ninataka maisha yangu yajengwe juu yako, ninataka ndoa yangu ijengwe juu yako Baba, ndoa zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe, nyumba zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu Baba ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, wewe ni uzima wangu. Ninataka Ebeneza ijengwe juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni, nakutamani sana, jiwe langu la pembeni, nakuhitaji sana. Oh, Ebeneza, jiwe langu, Ebeneza, jiwe langu. Papaye katina bomoni nanga zambe na kumisiru mokote kokali na yo isika makote nilo Yawe ezalisela makasi na yo. Ninataka Ebeneza ijengwe juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni, nakutamani sana, jiwe langu la thamani, nakuhitaji sana. Oh, Ebeneza, jiwe langu, Ebeneza, jiwe langu. Ebeneza, jiwe langu. Ebeneza, jiwe langu, ninataka Ebeneza nijengwe juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la thamani, nakutamani sana, jiwe langu la thamani, nakuhitaji sana. Oh, Ebeneza, jiwe langu, oh, Ebeneza, jiwe langu, Ebeneza, Ebeneza. Wewe ni jiwe langu, Ebeneza, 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 wewe ni jiwe langu, Ebeneza.
jiwe langu Ebeneza, wewe ni jiwe langu Ebeneza. Wafasto na utuirele pembeni ni kugata na kikoyo Pembeni. jiwe langu la pembeni. Better after break. Ninataka Ebeneza nijengwe juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni nakutamani sana, jiwe langu la thamani nakuhitaji sana, oh Ebeneza jiwe langu, oh, oh. Hakuhi nawe. Pembeni. Hariyo riri. Hakuhi pembeni. Beside you. Githori ni kirito. Ni kirito. Tuchere kuria bahari. Yesu wako hutia, Yesu wako hutia, David kore adhuri, memoria kanune mangoe, makiuga acha tutimboe, makiuga ivaitoe joy, hutia baba hutia, Yesu wako hutia, hutia
hutia Ngai, hutia Jesu wakwa, hutia Joni, hutia Jesu wakwa, hutia Jesu wakwa, hutia hutia Jesu wakwa, hutia Ngai, hutia Jesu wakwa, hutia Jesu wakwa, hutia Jesu wakwa, hutia Jesu wakwa, hutia. Unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu wangu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu wetu leo, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili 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 mikono yangu na kuinulia, sauti yangu ninapaza, unastahili kuabudiwa, unastahili hakuna mwingine kama wewe, wakulinganishwa na wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu wangu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, mikono na inua, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, Mungu muweza, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili mataifa yanakuinua, sisi zote tunakuabudu, unastahili kuabudiwa, unastahili tunaungana na malaika na viumbe vilivyo hai, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu wetu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili tunastahili kuabudiwa Mungu wetu.
pokea sifa na heshima. Ulitumba tukuabudu, ulitumba tukuimbie, unastahili kuabudiwa, unastahili mioyo yetu twakutolea kama ibada ya sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili newagereire kuheo goshi, newagereire Jesu, newagereire kuheo goshi, Ngai muhoti, newagereire kuheo goshi, newagereire Jesu, newagereire kuheo goshi, Jesu, newagereire kuheo goshi, newagereire Jesu, newagereire kuheo goshi, newagereire, newagereire. All of my praise, you are worthy, Abba Father, you are worthy, all of my praise, you are worthy, Lord, you are worthy, all of my praise, you are worthy, Abba Father, you are worthy, all of my praise, you are, oh, you are worthy, Lord, you are worthy, all of my praise, you are worthy, oh Lord, you are worthy, all of my praise, you are worthy, Lord, you are worthy, all of my praise, you are worthy, oh Lord, you are worthy, all of my praise, you are worthy. We lift our hands and sing, you are worthy, all of my praise, you are worthy, oh Lord, you are worthy, all of my praise, you are worthy. We lift our hands as we worship you, Lord. Tunainua mikono yetu, tunakuinua, tunakuabudu kwa maana wewe unastahili. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Sifa zote ni zako Mungu wetu. Unastahili, unastahili, unastahili. You are worthy, all of my praise. You are worthy, oh Lord. You are worthy, all of my praise. You are worthy, Lord. You are worthy, all of my praise. You are worthy, oh Lord. You are worthy, all of my praise. You are worthy, oh Abba Father. You are worthy, all of my praise. You are worthy, oh Lord. You are worthy, all of my praise. You are worthy. Amen, amen, amen. Mani tukugosha mawiko make manene, mawiko mari uhoti muingi muno muno makiria, wega wake utari githimi, tha ciake itari githimi. Rucini rwega, ritwa riake rirogocwo, ritwa riake riromenyeka na rirogwetwo ni mundu wothe. Thengi muno ni thaa ithano rwitigarĩtie ndagĩka 8 tu Inooro FM muciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana, na he mũndũ ũngĩkĩũria nyokabi wa Kateko mũthenya wa ũmũthĩ, ngagĩkũririkania makĩria mũikari wa kũrĩa Gĩtengera, we uri muciĩ ũcio, we wĩ hakuhĩ na muciĩ wa PCEA Kitengela Township Church, tigĩrĩra nĩ wekinyia kanitha-inĩ ũyũ. Itunyitĩtwo ũgeni mũno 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 makĩria, tukanyitwo ũgeni nĩ Reverend John Muhinyia. Twĩna ihinda rĩega ushemania na memerekia Inooro FM. Benjamin Wangari ekuo, nyokabi wa Kata ekuo, mudogo wetu Jeff Kuria, Wabui wa Gĩthongo, Muhia wa Maina, Jemo wa Nyathira, asanti sana, na DJ Mark George onake ari muciĩ ũrĩa wa PCEA Kitengela Township Church, na kanitha kwambagĩrĩria thaa 4:30, na rĩu nĩ thaa cigana ticha? Nĩ thaa 4:53 na itatu mathaa ukimenyithia. Tigithie we. Tigithie we. River Salon.
Nitwagithio nĩ Rachel Jenge kuria Iraki Baghdad. Emrata wetagwo githua koine wa Kamasharia. Asante sana, ni SMS yaku igitukinyira kuria gwa 22989 Emotion wa Inoro FM Praise and Worship. Thank you Joyce wa double lea wa Kario, nawe barikiwa sana sana. Ni Sunday ya muthia mweri uyu wa May na tuonete Sunday shiga na murata gwitwo John. Tuonete ciothe. Mweri urai na Sunday nya. Ino niyo yakana na kuona icio inyareke tuge ni Ngai. Johnny. Ndeto cia mathabu uragia ticha. Mathabu nĩ itheragia. Tuonete Sunday sikinyite inyanagia na hau tukinyite mweri wa Sunday ukimenyithio nĩ Teacher Beatrice. Thank you mukera wa kihoto wa Kabathia, asante sana ukajira geithia jabo wa makutano na team ya Praise and Worship. Manuel Wainaina wa Kirere, thank you so much. Ona emurata wito Dr. Kamau Lanet kuria Facebook live dagikemwe tutoigira mushusho nigetha tuthie na mbere na kugosha na kwambereria retu aria Ngai ni atwekete wega, ni atwekire maundu mega. Joseph Kamau, thank you so much. Esther Castor, Roshini Rwega, John Waka Hidman na Francis Gashira wa Kasarani Seasons. Atukire na murata tuendete witagwo Gitau Melon. Kogo wewe kuria live, kuria digital, ukamenya mudogo itwa Gitau niwe uri mushusha amewakilisha huko. Mutonyi onawe karibu sana sana. Kwa shode uruwagoka hotana Jesuni gwendete urubibara monene Barasha kwa shode uruwagoka hotana Iriandago meiro eparade tomuno Idafatanire idawa mwanya hotane Namenya wenewe ijole monene Nebayo kuyokero hotana Jesone gwendete mono ibara monene Barasha kwa shode uruwagoka hotana Jesone gwendete mono ibara monene Barasha kwa shode uruwagoka hotana Yari hotone na yafagita konina Amenya wegai kikuyokero hotani Baba watomi Mwakanelere hoene Ushia kwa shikeo Iyoshire mbere yako Jesone gwendete muro ibara monene Barasha kwa shode uruwagoka hotana Jesone gwendete muro ibara monene Barasha kwa shode uruwagoka hotana Kero hotani Baba watomi Mwakanelere hoene Ushia kwa shikeo Iyoshire mbere yako Jesone gwendete mono ibara monene Barasha kwa shode uruwagoka hotana Jesone gwendete mono ibara monene Barasha kwa shode uruwagoka hotana Jesone gwendete nale maralo wanane Agudeli yolu Yesu Kamashono lidya Ale amashara Moyo wakwa maunine Uruwagana Fuka magumadoni Jesone gwendete muro ibara monene Barasha kwa shode
marashia kwa ciothe uruagoka hotana Jesu nĩ gwendete mũrũi bara mũnene marashia kwa ciothe uruagoka hotana Jesu we mũrũi bara mũnene mũrũi bara ũtahotagwo na ti ũmũthĩ atĩ nĩrĩo kwambĩrĩria kũhotwo aca tukauga rũcinĩ rwega nĩwe mwene mbũtũ cia ita kengũbundithie gĩthũngũ hanini uga isano what's happened it's a no for him to be defeated. It's a no for him to be defeated. He cannot. Where did you hear that? You cannot. You cannot be defeated. Ngai ũtahotagwo na kiumia gĩkĩ arotũrũĩrĩra kiumia gĩkĩ arotũhotanĩra o ta ũrĩa tũhotanĩra kiumia kĩu kĩarĩka ona gĩkĩ nĩ tũrahoya atĩ Jehova no agũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra na rĩu thaa ithano cihandĩte wega tukamenyithio mathaa nĩ mũikari wa kũrĩa Gĩtengera ũrĩa ũrekinyia kũrĩa mũciĩ wa PCEA Township Church reke twambe tũcere mũciĩ ũrĩa ũngĩ wa news desk nĩgetha tũkorwo tũgĩthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ mũno nĩ mũrata witũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge tũgĩcokereria tũingĩre ithaa rĩa kerĩ rĩa thaa ithano nginyagia thaa thita cia mĩaraho. Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mawakiri nĩ matetete ikinya rĩa thirikari rĩa gũthamĩria mũhũri wa thirikari kuma wabici-inĩ ya mũnene wa watho nginya wabici-inĩ ya mũnene wa aruti wĩra wa mũingĩ kũringana na wakiri Ndegwa Njirũ. Mũhũri wa thirikari ũbataire gũkorwo wabici-inĩ ya mũnene wa watho ũrĩa nĩwe mũtari wa thirikari maũndũ-inĩ ma kĩwatho. Mũhũri wa thirikari nĩguo ũhũthĩkaga gũkindĩra ngirimiti cia wĩiguano gatagatĩ ga thirikari ya Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ. Ndeto ĩno yeyumĩrĩtie thutha wa mwaria wa thirikari Isaac Maigwa Mwaũra kũremwo gũtarĩria na kinyi kũrĩa mũhũri wa thirikari ũrĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo waranĩirie na mawakiri. Mũhũri wa thirikari nĩguo ũkoragwo arĩ kĩonereria thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkanĩra ngirimiti na thirikari ingĩ kana honge ingĩ. Ũyũ nĩ Ndegwa Njirũ na wakiri Alexander Mũcangi. Ũcio nĩ mũhũri ũrĩa thirikari ĩkagĩra ya kuonania atĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩetĩkania kana nĩetĩkĩra kwĩngĩra thĩinĩ wa agreement na bũrũri ũngĩ na mundu kĩũmbe kana nĩetĩkĩra watho wa kĩmataifa international law ũrĩa twĩtaga treaties. Kĩwatho na gĩciaca effect ya ũndũ ũcio nĩ atĩ mũnene ũrĩa nĩ public service arutaga wĩra kĩrĩa twĩtaga at the pleasure of the president. Hihi rũciũ president Ruto angĩroka na ende kũmweheria wĩra-inĩ ũcio nĩ akũmweheria. Rĩu ndereti ya gũthamia kwa mũhũri ũcio wa thirikari kuma wabici-inĩ ya mũnene wa watho nginyagia wabici-inĩ ya mũtongoria wa aruti wĩra a mũingĩ ĩgĩthiĩ na mbere na gũtumũra maoni matiganĩte. Wakiri Ndegwa Njirũ akiuga wabici ya mũnene wa aruti wĩra a mũingĩ ona ndĩagĩrĩire gũkorwo kuo gĩgatiba. Wabici ĩno public seal iratwarirwe ya head of public service ni wabici unconstitutional, ni wabici itoikane thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ni wabici itakirĩtĩtwo ni watho ona ũrĩkũ, ona gatiba gaitũ gatiũĩ wabici icio ya head of public service. Koguo nĩ kwenda kuga rĩu document citũ iria ciainagwo nĩ mũndũ ũtoikana ni watho, mũndũ watho ũtaũĩ. Wakiri Alexander Mũcangi akiuga watho wa gũtabarĩra gũthamio kwa mũhũri ũcio kuma wabici-inĩ ya mũnene wa watho ndĩetabanĩirio cikaro cia kũngania maoni ma mũingĩ ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Nginya public participation ya bill ĩyo tondũ yahĩtũkirio 2023 nĩ kuonania atĩ andũ aingĩ matiamenyire bill ĩyo ĩgĩthondekwo kana ĩkĩhĩtũkio.
kuonania ona hau nĩ yahĩtũkagio andũ matekũmenyithio nĩgetha ĩhote kũ-fulfill wendi wa rais wa Kenya nĩwe president. Mawakiri aya maugĩte ngirimiti cia thirikari rĩu irĩ ũgwati-inĩ wa kwaga gũthũrimagwo nĩ mũnene wa watho ũrĩa nĩ wakiri wa thirikari mbere ya ikinyanĩirio. Ũngĩringithanio ĩyo na watho ũrĩa ũrarĩ ho wa Attorney General. Attorney General nĩ wabici nĩ hinya mũno president kana mũnene wa bũrũri kũgathĩka mĩkana kũrĩ Attorney General nĩgetha ahote kũhũthĩra ciru ĩyo. So nĩ kwenda kuga rĩu agreement imwe okorwo nĩ ta cia kwendia parastato citũ ta KenGen kana kwendia parastato citũ ta KICC kana kwendia parastato citũ ta Jomo Kenyatta International Airport kana kwendia parastato ĩngĩ ta ya Kenya Pipeline kana kwendia parastato ta cia Kenya Port Authority kana parastato o iria ingĩ yothe ĩrekorwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ kwenda kuga no yenderio State House mũingĩ wa Kenya ũtekũmenya na Attorney General atekũmenya. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Tũkiuma Rware tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa atongoria bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo methemane na mĩario ĩgĩcũngĩrĩria ngahĩha cia thutha wa ithurano nene nĩ rĩtana rĩa mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu makĩenda atongoria matige kũrurumũra ironda cia ngahĩha cia mwaka wa 2007-2008. O ningĩ nĩ morĩtie mũingĩ ũtige gũthikĩrĩria mĩario ya ũcogeri kuma kũrĩ atongoria ĩndĩ mathingate kũrĩmĩra thayũ na ũrũmwe matũũra-inĩ mao. Salome Murugi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Rĩtana rĩrĩ ikĩtio nĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ ti wega ateti gũthiĩ na mbere kwarĩrĩria ngahĩha cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007 na 2008, makiuga atĩ kaunti ĩno nĩ yahutirio mũno nĩ ngahĩha icio, ũndũ ũrĩa marauga matingĩenda ũhanĩke rĩngĩ, na kuongerera atĩ o marenda thayũ ũthiĩ na mbere kũgacĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria marathiĩ makĩenjia ndeto cia 207 kũriũkia maũndũ mathirire ti wega ona hanini. Ithuĩ tweyoneire maũndũ marĩa marĩ gũkũ. Rĩu mũndũ ndagacũcĩre kĩndũ na ndarĩ gũkũ. Rĩu maũndũ mau nĩ magĩrĩire matige biũ. Ndeto cia kũriũkia maũndũ mathirire. Ta gũkũ twĩ Uasin Gishu tũikarĩte na thayũ mũno, na thayũ ũcio noguo tũrenda. Ngiuga ũhoro wa ũteti ũyũ tũrathiĩ na mbere nĩ tuonire 207 mũrimũ wambĩrĩirie to tũrona atongoria gũcokanĩrĩria ũguo nĩ rĩu kĩrĩa tũngĩhoya tafadhali ũndũ ũyũ nĩ ũrorwo na ũrorwo na maitho merĩ. Tũrenda tũikare na thayũ na turute wĩra witũ na thayũ. Gĩthurano gĩa 2027 ti kĩo special mũno gũkĩrĩa tũkoretwo nakĩo. Kĩrĩa tũrahoya nĩ thayũ, no atongoria a siasa tũramahoya matige mũrũrĩmĩ, tondũ rũrĩmĩ nĩ kwerio nĩ kiungo kidogo no gathũkie bũrũri. Ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kũria mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ matigathikĩrĩrie ateti arĩa mararuta mĩario ya gũcogera, na handũ hake makamoria mathiĩ na mbere gũikarania na ũrũmwe oro hamwe na kũgacĩrithia thayũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũikaraga Uasin Gishu. Siasa cia Central rĩ na siasa cia gũkũ rĩ nĩ indo igĩrĩ tofauti. Post election ya 27 rĩ yanjĩrĩirie o tũrona andũ kwanjia gũikanĩria mahiga, andũ kwanjia kũrumana, andũ kwanjia gwĩka atĩa. Atongoria arĩa no mage kũrũa, no ithuĩ tũgũkũ ground rĩ nĩ tũheaga na ihenya, na ithuĩ nĩ ithuĩ twakagia mwaki. Kuo nĩ kĩrĩa ingĩhoya rĩ nĩgetha tũtigacoke hau turerwo no tuke post election ya 27 yuke 2027 rĩ. So niĩ nĩ ingĩũria atongoria atĩrĩrĩ maikare thĩ marore mũndũ ũrĩa ũkũmĩra kana mũndũ ũrĩa ũngĩona ũgwati nĩ mwananchi wa kawaida. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũndũka na matomo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũtirĩ mũthenya gũtaraiywo ng'ombe, tũkoria atĩrĩrĩ nũyũ wĩna wĩra ũyũ wa kũiyaga ng'ombe. Okuo rĩngĩ mũikari wa Nyandarua woragia nĩ rĩu Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Na ithuĩ tũtũrĩte na waru, tũtũrĩmaga waru njega, tũkwenda tũtarĩrio wega
na njira igwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerenie kũmoragari ũcio rekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kinangofu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩta andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mugawaithira na Simon Gure makĩaranĩria na atongoria athure, mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inoro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Muge Mutare. Hukia menyo kuma mahini maku kaimana ukihũthĩra dawa ya Force 1 kuma High-Chem Essentials. Force 1 ininaga menyo narua na mĩtũkĩ na mahiũ maku makagĩa hinya na riri. Horeria ruo na mĩtũkĩ na thogora mũbacĩrĩre. Panadol Extra mbũrũgũtũ 2 iragũkinyĩra na ciringi 15 tu, nayo Panadol Advance pair nĩ ciringi 10. Wemenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra, ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Citizen Duke, the home of discount. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Rimwe mũtũrĩre nĩ ũritũhaga makĩria na maũndũ makaga gũthiĩ ũrĩa mũndũ angĩenda. Ũndũ ũrĩa ũthingithagia ũgima wa mũndũ wa meciria. Rĩrĩa ũraigua ta ũratangĩka na gũthumbũka meciria, nĩ wega gwetha ũteithio. Etha mũndũ ũngĩaranĩria nake ũhote kwĩitũrũra. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thaburi 57 kamuhari ga 11. We Ngai tũgĩra ũtũgerie igũrũ rĩa igũrũ, riri waku nĩ ũgĩa igũrũ rĩa thĩ yothe. Nĩkĩo Inoro FM tũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa kũgoca na gũtũgĩria Ngai Jumapili ĩno ya tarĩki 25 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa PCEA Kitengela Township Church, kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Reverend John Mũhinyia. Igongona rĩkambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Nĩ ũgoka ũcemanie na memereke Inoro FM na ũhocanja na nyĩmbo cia kũgoca Ngai nĩ Helen Muthoni, Stella Wangari na Gia Ndung'u, nake DJ Mark George akuhe mũtukanio wa nyĩmbo cia kĩgoco. Mũikari wa Kitengela na matũra marĩa marigicĩirie nĩ tũcemanie PCEA Kitengela Township Church Jumapili ĩno kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Tũgoce na tũtũgĩrie rĩtwa rĩa Ngai twĩ hamwe, ndũkanatĩre. Inoro FM Ona muroka irete Inoro noyo erasina. Thank you. Thaa ithano rĩu na ndagĩka 13 ithaa ritũ rĩa kerĩ kereka rĩa kerĩ. Gatho ni we uranyitanira na ithuĩ rũcinĩ rwega, barikiwa sana. Praise and worship ni korea ni drona mũndũ gwĩtwo Shege Kanene. Blessed Sunday mwena wa Inoro FM live na ni mwena wa Facebook.
Peter Munisha locked sana. Elijah Githua Munyuge nitwageithika we mushi wa Pundamilia Makoyo. Olivia Kefas na Shix Vero mwena wa Pipeline ni atugeithia. Teacher Jenkins Mwagi wakwa Ben and Ratalion ni akena ni odo warwe boro urwetagwo muru ibara rurwo twahinga na rwithari turi ya bere mwatha Bob wa Makobo kia santi sana. Esther the Rasta Girl dina bere na kunyitana na Idwe Joyce wa double hari ya Heho Shopping Center Bamba Njao. Good morning. Wada Baba Njao auga vocals yanyu nisiraweza muno. Usio wauga Baba Njao. Kugosha Ngai ngoro ikenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagereire Jehova Ngai gutire tawe. Kugosha Ngai ngoro ikenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagereire Jehova Ngai gutire tawe. Weno we wiki wagereire, weno we wiki goina merera, weno we wiki munene waita ndakobararia ndakobosha. Weno we wiki wagereire, weno we wiki goina merera, weno we wiki munene waita ndakobararia ndakobosha. Wobire vino no kiumba iguru na indo ciothe twonaga na maitho ukihe mundu uhoti wothe na uge wothe akugocage. Wobire vino no kiumba iguru na indo ciothe twonaga na maitho ukihe mundu uhoti wothe na uge wothe akugocage. Weno we wiki wagereire, weno we wiki goina merera, weno we wiki munene waita ndakobararia na ndakugosha. Weno we wiki wagereire, weno we wiki goina merera, weno we wiki munene waita ndakobararia na ndakugosha. Nowe wiki Ngai rurimi rwakwa ruri baraga uhoro wa hinya na uhoti waku we uri iguru wa maundu mothe hinya na uhoti ni ciaku Baba. Rurimi rwakwa ruri baraga uhoro wa hinya na uhoti waku we uri iguru wa maundu mothe hinya na uhoti ni ciaku. Weno we wiki wagereire, weno we wiki goina merera, weno we wiki munene waita ndakobararia na ndakugosha. Weno we wiki wagereire, weno we wiki goina merera, weno we wiki munene waita ndakobararia na ndakugosha. No
Ngai gutire tawe kugoca Ngai ngorekanete meciria makwa nĩ matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca nĩndakũgoca nĩndakũnenehia nĩndakwambararia Ngai The song and come again. Ate goro yakwa Kelele ndagwithika tutengeria makiria sawa. Thank you so much. Goko ni Inoro FM na idhano na dakika 23 praise and worship. Thank you Peter Geshoke. Thank you Ruth Watts, John Waka Hidman, Victor Mwagagi, Kimotho Lefty. Kwenda kayo menyange niganaga munonewe adoneo tikanga wenga
ciothe niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyange nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩyo njĩkaga wega ũkanyenda hingo cio ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene wĩ mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene moyo naguo niwe waheire niwe ũngiragia ngue ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda gatha kamwe moyo naguo niwe waheire niwe ũngiragia ngue ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda gatha kamwe ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene Thank you Sun City wa Matara Anthony Muriuki wa Gathigia wa Karatina Gathogo wĩ mwena wa Murang'a County na Dama wa Karatu rũcinĩ rwega andũ a Karatu me gũkũ Karatu nĩ kũu gwitũ matongoretio nĩ Dama ndakwĩra Dama na Teacher Beatrice kabisa na mũmbunge wanyu na mũmbunge witũ Kagombe ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩyo njĩkaga wega ũkanyenda hingo ciothe niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga
tocio ngoro yakwa nigukuinira nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nigukuinira nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene
Jesu ndeithia tũhanane. Aburiaria mirogo eri na manirire magadirire daiwa maugena mabebudere we moderu gotiroke wanatawe Jesu ndeithia tũhanane. Jesu ndeithia tũhanane. Miomo ciakwa igũtũra ciugaga wĩ mũtheru, indo ciothe iria ciakwa ciananĩire ciuga wĩ mũtheru. Gotiroke wanatawe Jesu ndeithia tũhanane. Gotiroke wanatawe Jesu ndeithia tũhanane. So much tutwaranite wega nima we mutheru kuna na andu no mage gukorwo magituona uria Ngai witu atuonaga no ithuĩ nitukoragwo turi na uhoti wa gukorwo tukimenya na tugithoma maandiko tukamenya ati uria Ngai atuonaga ucio niguo ndu uria wa bata uria Ngai akuonaga na uria haria Ngai akuigite hau niho hena ki ucio niguo undu uria wa bata itiguo teacher niguo ma ni tondu muthi no nguone wi muthaka rucio ninge nguone undu ungi ta imagine mundu ni ahikaga muthi agakorwo gashape niko kau ni kega na kagia twana twiri tutatu ona muthuru cia kuwika atia kumwona atiriuda timo beautiful ni a loose shape ukona muthuri ucio kwenda muke ni a loose shape kwenda muke timo shapeful makosa that in a shape wololo yaye na ketwaririe mama soko rushini rwa umuthi tukimwiria gicere kuria gwa Citizen Duka tondu kuria gwa Citizen Duka watu akugura thukuma cikoragwo ciri fresh na bei ni njega bei ni bacirire muno makiria tondu no ciringi 29 thengio muno wagura kindu gigwitwo watermelon uragura hari kilo ciringi 75 na ukorwo ni marigo ukagura ciringi 79 hari kilo imwe na gutire na excuse ya kugatiriri ati nie ndikuria vitamins ati nie ndikuria matunda tondu ni magite goro asha ugubatara kuoya thimu yo yaku uhihinya *487*5# nigetha ugicagure kiria urenda kugura kuria gwa Citizen Duka na ukioe mwena wa Quickmart o yothe iri hakuhi nawe tukwiraga Citizen Duka ni the home of discounts. Na thaa thita ya gitigario ndagika 23 nigetha tukorwo tukiingira ithaa ritu ria gatatu wona cihanda wega thaa thita matu wa kuria Kikuyu ni agitugeithia thengio muno makiria mundu gwitwa Rose wa Jogu asante sana thank you Ruth Watts pamoja sana Esther Mike na John Ngumi mushi wa 22989 gaitheka murithi maguka digital Anthony Murioki wa Gathigi ya Karatina na baba jao akiuga geithia teacher muno makiria ndageitheka umumenyithia wanyu wa mathaa ma umuthi enda kwa teacher Beatrice niwe ucio muratoretia rwimbo kwa Ibrahimu kabisa ari ogioretia ruru rwa Stella wa Gari mekuria gitengera PCA Township tuhewetereri etagwo kui ekuria Naikuru tutacheza hiyo aria metagirira mwathani
nĩ mahutagia ngoro ya Ngai karora wone Ngai akĩbura mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru inya arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ mahutagia ngoro ya Ngai karora wone Ngai akĩbura mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru inya ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ wothe ahenanie kana ũgĩ ũndũ agĩkũhikia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ wothe ahenanie kana ũgĩ ũndũ agĩkũhikia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra anake nĩ makorwo nĩ hinya ona kũnoga nĩ makanoga no arĩa othe metagĩrĩra Ngai wakwa ũhoti nĩ arĩmongagĩrĩra anake nĩ makorwo nĩ hinya ona kũnoga nĩ makanoga no arĩa othe metagĩrĩra Ngai wakwa ũhoti nĩ arĩmongagĩrĩra Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ wothe ahenanie kana ũgĩ ũndũ agĩkũhikia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ wothe ahenanie kana ũgĩ ũndũ agĩkũhikia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra mũndũ mũthingu ndangĩriganĩra ona ngĩonwo tatete mwĩhoko mũtĩ watemwo nĩ cokaga gũthundũka rĩngĩ nĩwe wakiri andũ arĩa ũthũ mũndũ mũthingu ndangĩriganĩra ona ngĩonwo tatete mwĩhoko mũtĩ watemwo nĩ cokaga gũthundũka rĩngĩ nĩwe wakiri andũ arĩa ũthũ Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ wothe ahenanie kana ũgĩ ũndũ agĩkũhikia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ wothe ahenanie kana ũgĩ ũndũ agĩkũhikia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ wothe ahenanie kana ũgĩ ũndũ agĩkũhikia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ wothe ahenanie kana ũgĩ ũndũ agĩkũhikia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ mahutagia ngoro ya Ngai karora wone Ngai akĩbura mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru inya arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ mahutagia ngoro ya Ngai karora wone Ngai akĩbura mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru inya Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ wothe ahenanie kana ũgĩ ũndũ agĩkũhikia Ngai wakwa ũcio
njatagirira ngai wakwa ucio niwe njatagirira na ti mundu wothe ahenanie kana uge undu wage kuhikia ngai wakwa ucio niwe njatagirira todo emoyo emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo nekiodera inane todo emoyo atonyanga bini wa mwanake anashusha mwanake gadira mwanake akarogera Jesu nekiodera inane todo emoyo emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo nekiodera inane todo emoyo atonyanga bini wa mutumia agashusha meya magabira mutumia karogera Jesu nekiodera inane todo emoyo emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo nekiodera inane todo emoyo Moduria karogera Jesu nekiodera inane todo emoyo emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo nekiodera inane todo emoyo emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo nekiodera inane todo emoyo atonyanga bini wa mwiri agashusha meya magadira mwiri tu akarogera Jesu nekiodera inane todo emoyo emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo nekiodera inane todo emoyo emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo Jesu emoyo nekiodera inane todo emoyo Tivero toinamurata otahana tarege Jesu neleorito ariake aevoto henigenge modo omwera nyomwadete mamokona igoro henigenge sioge omwera nyomwadete mamokona igoro gose Jesu ere utoteragandeke komorera kaigema netore kangere nake tadonemo Hevia modo omwana mwandata wamokona igoro enigenya sioge omwana mwandata wamokona igoro gose Jesu
tama Ombodenya tuona deta Jamotino kanake Toke makione uriro Idetato mwere Ni hutia modo Gaithia modo Omwane mwadeta Mwemoko na igoro Mugoseni Gaithia sioge Gaithia sioge Omwane mwadeta Mwemoko na igoro Mugoseni Gaithia modo Gaithia modo Omwane mwadeta Mwemoko na igoro Mugoseni Gaithia sioge Gaithia sioge Omwane mwadeta Mwemoko na igoro Mugoseni Jesu Modo, omwana mwadata, mwemoko na igoro, Geni gaivyo sioge, gaivyo sioge, omwana mwadata, mwemoko na igoro, Eto gaivyo modo, gaivyo modo, omwana mwadata, mwemoko na igoro, Geni gaivyo sioge, gaivyo sioge, omwana mwadata, mwemoko na igoro, Wabishangwe na vigelegele. Kundu ero-ine kundu mutare mwihoko kundu komo mutare maeka irio cia kuria ndahinyĩrĩrĩkĩire ngĩaga mwĩhoko gũtũra muoyo nĩ ũndũ wa ng'aragu na nyota nene ya gĩkuũ githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho ma mwĩrĩ monaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho ma mwĩrĩ monaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima Kaine oya menyamaro na mitageko Nonaga kae Ngai ariganĩirwo nĩ niĩ tondũ ndathirĩirwo nĩ hinya nginya wa mwĩrĩ ngatarũkĩrwo nĩ nguo igatuĩka icere githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho ma mwĩrĩ monaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho ma mwĩrĩ monaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima arata na andũ aitũ gũtirĩ ona ũmwe ndonaga ũngĩahotire kũndeithũra hatĩka-inĩ ĩyo mandũra na maitho monago mũico wakwa no Ngai we mwega nĩ wahonokirie githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho ma mwĩrĩ monaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho ma mwĩrĩ monaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima
tugoca rĩtwa rĩa Jehova tondũ nĩokire rĩrĩa itarĩ muoya gĩtuĩka ũteithio wakwa ndarĩ na kĩgirĩko na maithori akĩngiria akĩhe irio na maĩ ngiumĩra na riri mwerũ ithe Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe rĩmwe na tereke nĩ gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima ithe Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe rĩmwe na tereke nĩ gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra tuge rĩngĩ ithe Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe rĩmwe na tereke nĩ gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima ya mũico tuge ithe Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe rĩmwe na tereke nĩ gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Amen, amen, amen. Ati Ngai wokire ũgĩtuĩka wa kũnjĩka atĩa? Akatusula kisima. Kisima. Kutusula. Ota Hagari. Koguo nawe rũcinĩ rwega ũrona wĩ werũ-inĩ wĩ kũndũ kũmĩte gũkoma nĩ mbeca ciumĩte citironeka Ngai no atigĩrĩre atĩ gĩthima gĩaku ũmũthĩ nĩ wakenerera. Ũndũ ũngenagia na Ngai rĩ nĩ atĩ atuthũra gĩthima ndarekaga kĩhwe gĩtingĩhwa na atuthũra gĩthima ndarekaga kiunjugwo nĩ thũ koguo atũmaga hĩndĩ ciothe gĩtherũkage maĩ mega wanyua nawe ũkanyotoka ũkaigua msuli. Amen, ũkaigua wega na arabu na kũrĩ ũhoro wa rĩrĩ gĩthima gĩake nĩ gĩũkaga na thayũ. Ticha nĩ aratheka ona nginya nĩ ora kũigua msuli ona nĩ orire jetereire kũmũmenyithia mathaa Ticha nĩ tũramenya nĩ mwageithio mũno nĩ Matũ wa Kikuyu na harakiuga kwao Gatune gũtirĩ na ũru aretia request ya Grace Mwai oruothe muna wa Kang'ara nĩ atũgeithia na nĩtwageithio nginya nĩ mũrata ũngĩ haha etagwo Mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu ekũrĩa kĩrĩa-inĩ Mathioya ngari KDA 598A ya GMT Sacco ngamenyithio ĩrĩ mĩtambo-inĩ na ndere etagwo wa mami na konda etagwo Murago nĩ mageithĩke mũno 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 na nĩ ngatho nĩ kũhingũrĩra ceceni ya Inoro FM matũrĩ thĩinĩ wa Praise and Worship barikiweni sana tha cia rũgendo Jeribeba JB ona akĩarauga mĩtambo-inĩ na aragĩtwamũkĩra wega biũ nĩ twageithio nĩ Esther the Rastagal arakiuga ona Josephat Macharia ageithĩke mũkĩra wa kĩhoto kuma kũrĩa Kabathi agakiuga kũrĩa gwa 22989 mĩtambo nĩ mĩega na nĩ marakena mũno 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 nĩ kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Anthony Muriuki wa Gathigia ndarĩ na ũru na tũgakĩrwo nĩ Lilian Bacha wa harĩa Zimmerman mena Philip Kama onake nĩ wa Mũcucio wa Zimmerman tũgeithĩke nake Beni nĩ wa Nyahururu na tũngĩkiuga tũgĩcere kũrĩa gwĩtagwo kĩa Rũtararĩ nĩ tũgũcemania na mũndũ wĩtagwo Shu na Irũngũ AP arauga kwao Kandara wamebarikiwa sana mũrata wendete Teacher Beatrice muno etagwo Francis Muriuki ekũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na arakĩra Teacher Beatrice no ũthome news wega mũno mũno na tarĩ kwĩmũgĩrĩte ndangĩthoma kanya kau nĩ gegũka na nĩ ngũthoma matemo matemo mau. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Francis noigua matemo mau arĩ mwena ũcio wa Nyĩrĩ no matemo mau matemo no matemirwo ndangĩthoma andũ a ũiru nĩ mekũgirio na nĩ tondũ wa ũiru wao matigũtũma njage gũtuĩka mũndũ mũthomi wa mohoro na kĩrĩa Ngai arenda ũtuĩke na nĩ thengio mũno wa Fausto nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra Ndĩrĩ wa Fausto agũkũhe support ndiendaga gũikara hanene nao tondũ kaingĩ niĩ nĩ ngoragwo ndĩ mediator nĩguo lakini ndakorwo ndoima nona kuma hakuhĩ kwa haragana kidogo nĩ kũngĩathũka no ngwĩra Teacher atĩrĩrĩ all dreams are valid. No, basi ona ni no. Tu that ĩtĩkĩrĩte no gwĩkĩra kĩo. Ndetĩkĩra no thome. Ndũrĩ na option. No ndingĩgũthikĩrĩria nĩ gũthi haraya.
na wathiĩ na kwa gũthikĩrĩria andũ ta John ticha nĩ egũthiĩ haraya rũrĩkĩria hau nathiĩ rĩ acoke agacoka gũtũra no agatũkora Maiko Ndegwa aka waru wĩ barabara-inĩ rungu rwa mũtĩ harĩa Nyamashaki primary mageithie mũno thengio na nĩ ndĩrona Ng'ang'a wa Njoroge nĩ areharĩria mũno agĩthagathaga nĩgetha ciahanda wega thaa thita yatigĩrĩra ndagĩka cigana ticha 5 na ndagĩka 59 mathaa ũkĩmenyithio nĩ teacher Beatrice no riganĩrwo cia rũcinĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ekũnduta gũthoma mohoro eni Ng'ang'a ndarĩ wũiru ndahana andũ angĩ ndirona area ĩno Ng'ang'a ndahana macaria reke tuge ũguo nĩ ndirona arataku rĩ nĩ kwendwo ticha ũikare thĩ review. Thank you. Na nĩtũkĩnyitĩtwo ũgeni kũrĩa kanitha-inĩ wa PCEA Kitengera Township na nĩkuo timu ya Inoro tũtongoretio nĩ Benjamin Wangari tũtongoretio nĩ Jeff Kuria mũndũ gwĩtwo Nyoka Fiwa Kata Mũhĩa wa Maina twĩna Jemo wa Nyathira tũrĩ na DJ Mark George wa Mbui wa Gĩthongo timu ĩno yothe me kũrĩa mũciĩ wa PCEA Kitengera Township na kanitha wambĩrĩirie thaa 4:30 tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Reverend John Muhinyia koguo mũikari wa mwena ũcio wa Gĩtengera matũra marĩa marigicĩirie wĩkinyie kuo nĩgetha tũgoce tũthathaie tũcokie ngatho ona makĩria nginya gũkorwo tũkĩmenyana na nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩega kũrĩa mwena wa Gĩtengera rĩu cikehanda wega tichano wejetereire ũndĩkĩrie nĩ thaa thita cia mũthenya cia mĩaraho nĩguo nĩndĩramũruta na reke mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge akĩingĩre nĩgetha agĩtũthomere matimo ma mohoro tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩingĩra rĩu ikereka arĩa gatatũ ikereka arĩa thaa thita nginyagia thaa mũgwanja. Inoro mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo tũrambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩa gũkĩrĩte itu rĩa kĩeha itũra-inĩ rĩa Turi Farmers kũrĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa airĩtu erĩ gũthererio nĩ maĩ rũĩ-inĩ rwa Shawa rĩa cionaria nĩ wa tata kana cousins maratũngirwo nĩ mũtino ũcio hwaĩ-inĩ wa ira kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathandanire mwena ũcio na mĩĩrĩ ĩrĩa cio yacoka kuonekana itũra-inĩ rĩa Fororo Mosoporo kũu Rongai arĩ nĩ makĩria ma kilomita 5 kuma harĩa maratũngĩirwo nĩ mũtino ũcio mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũ na arĩ mwena ũcio tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithie makĩria ciĩgiĩ ndeto ĩno ya kĩeha geithĩka Joel mathaa-inĩ maya ma mĩaraho. Nĩ ngatho studio ũranyamũkĩra kuma mwena wa Turi Farmers gũkũ nĩ gĩcigo mbunge kĩa Rongai harĩa kĩeha kĩnene nĩkĩo gĩkĩgũmĩire itũra-inĩ rĩrĩ thutha wa airĩtu erĩ arĩa nĩ makazi nĩ gũgĩthererio nĩ maĩ mũthenya wa ira kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrakiurire mwena ũyũ na mĩena ĩmwe ya Moro na itegũte mahinda ngwenda kũnyitanĩra na cũcũ wa ciana ici korwo gĩtwĩra marĩtwa maku na hihi maraumaga kũ na mũramenyire thaa cigana nĩ mathererio nĩ rũĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Jane Wanjikũ wa Chege. Ciana ici nĩ tũcũcũ twakwa nderete kuma rĩrĩa twaciarirwo. Aciari rĩu ndiũĩ kũrĩa matũraga no ciana niĩ nderaga. Na ciana ici rĩ twĩ haha majirani rĩ mauma kĩhwaĩ-inĩ ũguo magathiĩ kwa jirani magĩcoka gũka marakora rũĩ nĩ rwaiyũra handũ ha macoke matinacoka no kũringa mararingire. Tweterera ciana tũraga ciana thaa 9 cia ũtukũ nĩguo tũhũrĩirwo thimũ twĩna mwanake wakwa aikũrũka haha kĩanda aikũrũka kĩanda nĩguo tũmenyire mwana ũmwe onekire thaa 9 cia ũtukũ ũcio ũngĩ ndanakorwo onekete. Rĩu twaikara ũcio ũmwe ndarĩ ho tweterera rũcinĩ gũkĩe nĩguo ũcio ũngĩ acokire acarĩtwo nake nĩoneka. Na hihi maraumaga kwao na marathereirwo mathaa ta mathaa cigana? Marauma kwa mũtumia jirani mũrata wake kũrarĩ kĩndũ thaa 1 ya hwaĩ-inĩ ũguo marathererirwo.
nĩ ngatho ngĩaranĩria na mũikari ũngĩ korwo gĩtwĩra marĩtwa maku na hihi rũĩ rũrũ nĩ gũkoretwo hihi na mĩtino ya andũ gũthererio nĩ rũĩ na mũngĩenda atĩa? Marĩtwa njugire njĩtagwo Elda Edward Mbugua Mũigai kana wa Bano. Niĩ nĩ chairman wa kanitha kũrĩa airĩtu aya marathomaga, na niĩ ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩa rĩa Turi Farmers ĩno ya Rongai. Njuge nĩ tũgũthĩtwo igũtha inene mũno nĩ tondũ ta wiki igĩrĩ cirahĩtũkire nĩ tũrarĩ na mwanake ũngĩ ũrarĩ na njari harĩa arĩmi ĩkĩũraga andũ 12, na rĩu ningĩ tũtihorerete, rĩu ningĩ nĩ twagĩa na mũtino wa maĩ wa airĩtu aya erĩ. Rũĩ rũrũ tũkũria thirikari yũka ĩtĩkĩre gũtwakĩra ndaraca permanent nĩgetha tũtikagĩe na thĩna ũngĩ ta ũyũ. Nĩ tondũ rĩmwe tũikara ũkaigua rĩngĩ nĩ gwakuo ng'ombe, ũkaigua rĩngĩ nĩ hakuo mũndũ onaga gũkua akahokorwo na hau mbere hanini. Koguo nĩ tũkwenda ũteithio wa naihenya thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Shawa nĩgetha tũtigathiĩ na mbere na gũte mĩoyo ũngĩ. Nĩ ngatho Ng'ang'a wa Njoroge, ũguo nĩguo maũndũ magĩtariĩ mwena ũyũ, na mĩrĩ ya erĩ acio nĩ yaroka kuonekana kilomita ta 5 kuma harĩa marakuĩirwo na yagĩcoka gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya Elbagon, na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyithagia mũthikĩrĩria wa Inoro FM mohoro-inĩ maitũ marĩa megũkĩrũmĩrĩra kuma gũkũ mwena wa Turi Farmers mũhaka-inĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Moro na Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho cia mwanya Joel Kimani wa Njuguna. Tũke gũkũ Nairobi kũrĩa nĩ kũrokire gĩcanjama kanitha-inĩ wa IPCA kana wa Idi wa ciĩko kũrĩa Kasarani gũkũ Nairobi thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa etĩkia kũrega kũnyitanĩra na aruna ao igongona-inĩ rĩa kiumia. Etĩkia acio moigĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 10 matirĩ matabania gĩthurano, makiuga nĩ manogetio nĩ atongoria arĩa makoretwo iturwa-inĩ. Ĩndĩ ũrũgamĩrĩri wa kanitha ũcio nĩ ugĩte atĩ kana ugĩte atĩ ũmũthĩ nĩ megũtabania gĩthurano nĩguo gũthatia gĩcanjama makĩria kwĩyumĩria kanitha-inĩ ũcio. Mwandĩki witũ Jathani Kamau arĩ kanitha-inĩ ũcio, tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atumenyithie nakuo ũrĩa maũndũ mahuana. Geithĩka Jathan. Nĩ ngatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge na tũgagĩtarĩria ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma ciĩko gũkũ nĩ Santon Kasarani kũrĩa etĩkia a kanitha wa IPC mwena ũyũ makorirwo makĩrega kũingĩra kanitha kũnyitanĩra na etĩkia arĩa angĩ nĩ ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ marenda ũtongoria wa kanitha ũyũ ũkorwo ũgĩcenjio. Nĩ handĩ na amwe ya etĩkia kanitha ũyũ arĩa ngĩrĩ nao haha magĩtũtarĩria mateta mao nĩkĩ mũthenya ũmũthĩ na nĩ ata marenda ũgarũrũku ũkorwo ũgĩkinyanĩrio. Ha marĩtwa maku brother? Njĩtagwo Njuguna wa Gathogo, ndĩ mũthuri kanitha ũyũ wa IPCA ciĩko. Na kwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tugire nĩ tũkwenda ũgarũrũku ũrĩa tũkoretwo tũgĩtia kwa ihinda rĩnene ũrĩa ũkoretwo wagĩte. Kwa mĩaka 10 kanitha ũyũ nĩ ũregete gwĩka gĩthurano, na ũmũthĩ nĩ tugire tũgũikara nja tũtũmĩrwo either pastor in charge kana bishop. Na pastor tondũ nĩ atwacua nĩ gũgũkorwo na gĩthurano, wona arĩkia program ya ithaa rĩmwe tũgũkorwo na gĩthurano. Nĩ tũmwĩhokete na twetereire akorwo gũtigwĩkwo gĩthurano no kuma tũkuma nja o rĩngĩ. Nĩngatho mũgathoga kanyitana mwĩtĩkio ũngĩ ha gũtwĩra marĩtwa make ũtwĩre nĩ mabataro marĩkũ kana nĩ maũndũ marĩkũ mũrenda mũkorwo mũkĩingĩrio mwĩ ta memba kanitha ũyũ? Ha marĩtwa nĩ Wairimũ wa Kĩmondo. Niĩ maũndũ marĩa ndĩ namo na maũndũ marĩa ndingiuga nĩ maũndũ merĩ tu. Tũrenda o wagĩrĩru na kanitha ũcenjie mũtaratara, tũrũgame na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Tũtirĩ na haro, gĩthurano kĩu gĩtĩtio gĩkwo na gĩkwo na wagĩrĩru. Brother tuongerera kaũndũ. Niĩ ngwenda kũgĩa na ũgarũrũku tondũ kanitha ũyũ tũrutĩte kũndũ kũraihu mũno na atongoria mekuo. They have a lot of negligence, reckless and negligence. Matirathikĩrĩria andũ, matirathikĩrĩria cirika. In addition to that, they build to abuse the members by intimidating them. So we need a change from now henceforth. Nĩ ngatho mũno. Ng'ang'a Njoroge hamwe na mũthikĩrĩria wa Inoro FM nakĩwĩra mateta ma etĩkia kanitha wa IPC gũkũ ciĩko Kasarani, na nĩ ũndũ tũgũikara gũkũ tũgĩeterera na gĩthurano kĩrĩa makĩrĩrwo nĩgĩkorwo gĩgĩtabanio mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndikĩna ũndũ ũngĩ gũcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho cia mwanya Jathani Kamau. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria igũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.
Inoro miaraho niundu wa mohoro maya mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri niriu Inoro FM mucie wo tuginotana ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika uthii wa nambere thiini wa kaunti ya Nyandarua na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere kũmoragari ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kinangofu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mugoithira na Simon Gure makiaranĩria na atongoria athure mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inoro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Inoro FM, ona muroka irete Inoro noyo iracina mũhu. Inoro FM. Matukũ maya tũrĩ maũndũ nĩ maritũ nĩ ũrabatara kũhoreria ruo na thogora mũbacĩrĩre. Panadol Extra nĩ ciringi 15 tu na Panadol Advance nĩ ciringi 10 tu. Wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Citizen Duka, the home of discount. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Wabateire maini Oikuruke mekuruini Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro, shesheni hakuhĩ nawe. Inoro, shesheni hakuhĩ nawe. Thank you so much. Thitharu na ndagĩka 13 ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Asante sana we ũragĩtũthikĩrĩria 98.9 FM. Tuko pamoja. Twĩna mũrata ũngĩ witũ haha agwĩtwo kanda ya Juja Farm. By the way, kegeithia andũ acio Juja Farm. Oh my God. Nĩgetha nyone gwa kũinũka.
Geithika inyuothe o haria muri. Ona we kuria FM live mwena wa Inoro. Matongoretio ni Mwangi. Promise Butchery. Geithike muno. Mwangi wa Promise Butchery. Na baba witu ni athikagiriria muno. Hetagwo James Waweru wa Chege. Na family yao. Na family yake. Na family yake ni mageithike othe teacher. Hande na mundu Facebook page etagwo Aizongesh na ni amugeithia muno na mbere wa Full Force wa Ngui Joel Jehia na Bigi Maina Bogo ni ndamona andu aria othe me my Facebook page mageithike muno na hena request tukuhetwo ya Stella itigwo Stella wa Ngari thiete reke inde mumenyithie mathaa ni thaa thita na ndagika 14 mathaa mukimenyithio ni teacher Beatrice na riu Ndĩrariganĩra rĩmwe. Tikuriganĩra ũrariganĩra. Ndikwenda kũhana mwana mwĩcokia. Yes, tigani wa Fausto. Ndingĩageithania tigani wa mweke. Nani ngwenda gũtambũra rĩrĩ. Kũrĩa Kĩamũruga. Gĩtũra rĩtagwo Karĩki-inĩ. Kũu nĩkuo niĩ ndaciarĩirwo. Okay. Ngeithia andũ acio othe na andũ a Kĩrĩnyaga yothe. Andũ othe maranjigua. Na harĩa thĩinĩ wa Josephat Macharia gwa Ibrahimu. Yes. Ngeithia andũ ta tano ũguo. Ena Kagenyi Malimali. Ena Karas Conte. Mary Dumia. Eunice Githogori wa Rodiani. Hena Kamau DK wa Kaimbaga Alice Mwaura. Na nĩngonete mũthuri wa kũrĩa Samaria. Kũrĩa Kimbo. Yes. Etagwo Joakim kana mugo ndagia hau uguo geithike tatako muno ajira ni arathikiriria ajira tuthio na mbere nituraritairo mwega tukakiuga ni Jehova. Asante sana. Ona Shiko Gakere Supergirl ekora Inoro FM live mushi wa Facebook. Thank you Robert Roba onake na mudugeto MC Peter Waga Shosho agagitugeithia. Ona team ya John Muthoga kuma kuria Githumu tumesalimika sana. Thank you kama KJ Wangere. Asante pia. Ona team ya Murato wetagwo Maina wa Kibo kuria Ruiru. Gari KCE 425Z NTC Sacco NTK Sacco. Thank you muno konda etagwo Muiga. Asante sana. Edisha kumarunda Murato wetagwo Emma. Tumesalimika Emma. Special request ya Rodo wa Stella Wangari. Madeko matweraga Ngai we mwega kuria kwihoki na ngoro ye ikorogoragia na ria magwetagirira neremero hageria hinya makobaka gataderi marethiaga na matinoge ona kana kurone hinya Ngai tuhewe tereri ginya hidare kure kinye yagotora limawero na gotoheri mwere tugwetereire tomorageri ore tangere nagokie tutigoshaya tutikwenyenya todo we mwihokeku Ngai tuhewe tereri ginya hidane kure kinye yagotora limawero na gotoheri mwero tugwetereire tomorageri ore tangere nagokie tutigoshaya tutikwenyenya namuwe mwihokeku Ana tuire akurereire nigetha umuhe mwana akuhoyaga omuthenya uhikie ihoya riake agwetereire omireirie uthire kiuni penina ukimuhe Samweri ukihonia ngoro yake Ngai tuhewe tereri ginya ihindane kure kinye yagotora limawero
tutikwanyanya ni amuwe gaitohe wetereri kinya idare kure kinya yagotora awero nagotoheri ni mwera tugutereria tamurageri uretanye ngoke tutigushaya tutikwanyanya ni amuwe gaitohe wetereri kinya idare kure kinya yagotora awero nagotoheri ni mwera tugutereria tamurageri uretanye ngoke tutigushaya tutikwanyanya yamuwe mwehoke hekaru na iria ciakagwo gũkũ
mwathaniwe mwene niwe hekaru ya iguru ndonire Jerusalemu ĩrĩa njerũ gĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ nake ngimo ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ nake ngimo nene. Magiria maithori matigacoka kũrĩra ndonire Jerusalemu ĩrĩa njerũ gĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ nake ngimo nene ndonire Jerusalemu ĩrĩa njerũ gĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ nake ngimo ndonire Jerusalemu ĩrĩa njerũ gĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ nake ngimo nene. Dina Matia Nation, Yatorage Mira.
Enderia kiruta ruye mwana ugoshiro mushokerera mwana ugoshiro mushokerera Enderia tukatashe kushimagara Otaborokete moko igoro yawo mwana ugoshiro mushokerera Nawe dona
twambetie Nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga Haha tũrĩ tiho tũthiaga Haha tũrĩ tiho ithuĩ twambetie Nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga Maya nĩ marurume Marurume Maya no marurume Mairathimo nguhere hakuhĩ Maya nĩ marurume Marurume Maya no marurume Mairathimo nguhere hakuhĩ Thĩna mũingĩ ruo na maithori Tũtigaciona rĩngĩ andũ a Ngai Nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga Thĩna mũingĩ ruo na maithori Tũtigaciona rĩngĩ andũ a Ngai Nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga Maya nĩ marurume Marurume Maya no marurume Mairathimo nguhere hakuhĩ Maya nĩ marurume Marurume Maya no marurume Mairathimo nguhere hakuhĩ Roga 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 Mũthenya ikereka rĩa rũhĩa Ĩna andũ tũraga ndũrĩmĩri Nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga O mũthenya ikereka rĩa rũhĩa Ĩna andũ tũraga ndũrĩmĩri Nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga Maya nĩ marurume Maya no marurume Mairathimo nguhere hakuhĩ Maya nĩ marurume Maya nĩ marurume Maya no marurume Mairathimo nguhere hakuhĩ Maya nĩ marurume Marurume Maya no marurume Mairathimo nguhere hakuhĩ Hagũrĩ tiho gakorwo rũciũ Nĩũgũthamio riri ũcio twarwo ngĩ Nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga Hagũrĩ tiho gakorwo rũciũ Nĩũgũthamio riri ũcio twarwo ngĩ Nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga Maya nĩ marurume Marurume Maya no marurume Mairathimo nguhere hakuhĩ Maya nĩ marurume Marurume Maya no marurume Mairathimo nguhere hakuhĩ Maya nĩ marurume Marurume Maya no marurume Mairathimo nguhere hakuhĩ Maya nĩ marurume Marurume Maya no marurume Mairathimo nguhere hakuhĩ Maya nĩ marurume Marurume Maya no marurume Mairathimo nguhere hakuhĩ Thank you mũno Roger Wanyama Mwatha Bob wa Makoboki Ũndũgĩtwo JM Menge kũrĩa Mlima Totari Mzee Mwangi Jogo agagĩtũgeithia mathaa maya ma mĩaraho Asante sana thaa mũgwanja rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 20 tu tũrĩ hamwe na Michael Jogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩ gwĩ Kĩrĩnyaga
mũtũrĩre-inĩ waku gũgũthingata jaku onginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota gũgũthingata jaku onginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota gũgũthingata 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 onginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota gũgũthingata jaku onginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota mawĩko maku nĩ manene okuma kĩambĩrĩria isiri onyeka cia manyingi ndoa ciana ciaku nĩwatumire mĩrũthi tondũ wa Danieli ndũrĩ wagarũrũka Jesũ ndirĩ ũndũ ũkũrema gũgũthingata jaku onginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota gũgũthingata jaku onginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota. Thank you. Nĩma itarĩ nawe tũtarĩ nawe tũtingĩhota na tũgĩthiĩ na mbere na praise and worship ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mũthia arĩ thaa mũgwanja ĩtigarĩtie o ndagĩka 15 tu reke twambe tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa makĩharĩrĩirio metha-inĩ itũ ya mohoro. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Airĩtu erĩ a bamĩrĩ ĩmwe gũkua thutha wa gũthererio nĩ maĩ mwena wa Mosop, Rongai, Naikuru. Mawakiri gũtetia ikinya rĩa mũhũri wa thirikari gũthamĩrio wabici-inĩ ya mũnene wa aruti a wĩra wa mũingĩ. Na gĩcanjama kanitha-inĩ wa AIPCEA ciĩko Kasarani kũrĩa etĩkia makĩenda gũtabania gĩthurano. Nyitanĩra na ithuĩ wona ciahanda wega thaa mũgwanja cia mĩaraho nĩgetha Ng'ang'a wa Njoroge akorwo agĩgũthomera mohoro na njĩra ndaya na gũkũ nĩ Inoro FM, ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Arĩ thaa mũgwanja rĩu ĩtigarĩtio ndagĩka 14. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Thank you so much. Na 22989 nĩ kũrĩa tũgũgĩkwĩrĩte ndũmĩrĩri yaku no ũtũtũmĩre message yaku nguhĩ no ũtũtũmĩre nĩgetha tũmenye ũragĩtwamũkĩra na njĩra ĩhana atĩa na ũragoca Mwathani rũcinĩ rwega. Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie thaa 4 rĩrĩa kuma gĩthaa kĩa rũcinĩ rĩu nĩ mathaa ma mĩaraho ukiwa pande gani. Joan Shike gwa thengio mũno na Joyce wa Double nĩ atũgeithia Tabi Jerry theuri wa engineer mathaa mega ũgakiuga we ndũrĩ na ũru Sunday yaku umebarikiwa sana. Nĩ magai ni akoretwo ari mwihokeku thengio muno muno murata witagwa Jamba wa Makutano. Nitwageithio ni Jaribeba JB arauga ndari na ũru na tugikorwo na kiumia kiega kiumia gĩa kĩrathimo ona gĩtaũ wa Tarboni ya mugeithia na mutheki wa Kĩanjata na mũndũ ũgwĩtwo ambassador wa Kĩaragana akoragwo kũrĩa Kĩrĩnyaga etagwo Mwangi wa Magoci nĩ mwamũkĩra ngeithi ciake. He mũndũ geithagia Teacher Beatrice amugeithie ntumenya ntware ya nyama etagwo atia o twirire ni uri kucio
Sio DJ teacher. Impress. DJ Impress. Mwena uriko. Ndioi. Ona doi. Atonithia turia na nĩ harĩ kanda ya nakũrĩa kwa Macharia etagwo mĩthamo akoragwo surveyor tani rĩu koguo nake nĩ aranjĩrire ndakinya gũkũ ndĩmũgeithie mũno thengio nĩ gwathika nĩ tondũ Kirinyaga ngani yehotanĩra tondũ kũrĩ njamba ingĩ ya Kirinyaga etagwo Alex Jamii aranjĩra nĩ araigua kĩrathimwo mũno na nĩũĩ ona Mwangi nĩ ithuĩ twamũtunyire by the way Mwangi wa Promise Butchery kũrĩa Juja nake no wakwanyu nĩ wakũra Kirinyaga Mwangi no wa Kirinyaga anga nĩkĩo njiguaga ngĩenda gũthiĩ kũrĩa nyama hau nĩ tũrĩthiĩ by the way nĩ ndĩmũtwara wa Fausto kũ hĩndĩ twahanĩte ta tũrenda gũthiĩ timenya nĩ atĩa gwathire twakinyire master angĩkorwo kinya biru yarehwo ndimonaga rĩngĩ madisapiaga no the good thing na Mwangi twathiĩ mũthenya ũngĩ mũkanjĩra mũtikũra the good thing na Mwangi mũthiaga kũ the good thing na Mwangi Mwangi tũngĩthiĩ tũrĩe atwĩra nĩwe ũkũrĩha nĩwe mwene na nĩwe ũkũrĩha ti ũkũmũria rĩu koguo ndarĩ maũndũ maingĩ imagine tũthiĩ handũ na John tũrĩkane twathiĩ kũgũra lunch rĩu niĩ rĩ tigũre nyama agũre ngima imagine ona no athi haraihu nake ticheri no ngũrire tu arĩha gĩkombe gĩa cai kĩũria amũria na mũtinacokia biro yakinya metha-inĩ mũthiaga to ndimuonaga biro yakinya metha-inĩ Macharia ũthiaga kũ mũthikĩria no one tarĩ itherũ it's no jokes kĩrĩa kĩramakia rĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa hũraga no tuona ngari ya rurumio ĩthiaga kũ Thank you muno Jacqueline kuma Eldoret nĩ amũgeithia agũkiugĩte rũmwe rwa gĩkatoreki asante sana Tiguna wa Kayole Kona barikiweni kanwa gaka gakwa mũndũ wĩrĩ nĩũruĩte ũkahotana nĩguo gwaku nĩkuo kũhotanĩire mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa iga mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa iga kĩhiga kĩa werũ kĩoimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera karũtha njuka Musa kahũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa iga mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa iga ciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa ngeretio na nĩ mbĩmũ kĩrathimo gĩakwa niĩ nĩ thogorete mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa iga mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa iga
maito Athima mĩgũnda itũ Twamutegera nawe Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga Athima mawĩra maitũ Athima mĩgũnda itũ Twamutegera na wendo Sharokana Sara tweke nina wadorere Kwana nego kugogemi Penina nego kira Kwa ifurahemu nego ngo sharokana Sara tweke nina wadorere Kwana nego kugogemi Penina negokira. Amen, amen, amen. Ona kanyaro wati boro wari no aradirikania. Tukaruina next time. Yes. No ndagika inya tu nigetha nake mundu gwitwo JVN korwa gikarira ite ici. Yes. Akuikarira ciothe na mirao. Umuthe okari. Na divas. Tiginyagia thinashara. Mureke ndimugeithie na guoko. Tondu governor ri. Ata kuingiria guoko muhuko guo. Kumena governor matithiaga oro. Acha. Maiga mbia nginya micii. Koguo. Wona JVN yuko na mbia. Wafausto ni ukuhe kanya kau ga kumugeithia na moko. Nino muhaka uria Wafausto permission. Tono nginya ni bridge. No ene ni ndaheirwo giturwa kia divas. Mutikire okire. Oka. Oka. Ucio. Na mbia. Okay na mbia. Thank you so much. Muthikireria kumaria cihandire thaa inya na riu tukire hakuhi gukorwo tugikunengereria JVN mearo nigetha akorwo agitwara wega na agigutereba wega mucii muthaka wa kuria Ngogoyo. Ona nimambitie kuingira guku gwa 22989 magikiuga ni tate riu nima ni gutata wega Ngai akurathime na gwike wega. Ni njitagwo Wanjiru wa Fausto korona wiki njega. Na Jumapili njega. Na nije toka mau akang'ethe. Gavana wa Ngogoyo muriega. Muno. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ngai ni mwega. Mahinda mothe. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Musafiri salama. Amina. Asanteni sana. Na wewe show njema. Thank you. Karibu JVN. Akura ndana umuona ki. Tuona ruo. Thank you so much. JVN. Haira muthikireria 1 2. Karibu. Thank you muno. Thank you muno Wanjiru wa Fausto. Ni hau atukinyia na timu yothe ya Praise and Worship. Muthikiriria haria hothe uri geithika ngeithi kuma kuri gavana wa Ngogoyo. Riu tuingire thiini wa kibindi kia Ngogoyo kia mathaa maigana kia mathaa 5. Karibu sana. Aikaria kirema uhoro wanyu mwihaririei amu hena kindu kiega kina mucamo mwega na kirakwe hinya na riu kiri njira-ini giukite. Eni uyu ni mugithi wa Blueband Choco uria urakugenera nginya o hau hakunja. Blueband Choco no ihuthirwo kuhaka mugate, kuruga ucuru na ina vitamin A, B6,
B12, D na E. Nĩ njega harĩ ciana ciaku amu nĩramahe hinya wa gũthoma na gũthaka. Tarĩki 22 mweri wa gatano, mũgithi ũyũ ũgatuĩkania matũra ma Chuka, Chogoria na Igoji. Na tarĩki 23 ũtuĩkanie Mitungu, Ngovo na Meru. Tarĩki 24 ũtuĩkanie Isiolo na Timau. Nĩ ũkeyumĩria ũcame mwago wa Blueband Choco na oho ũtugwo na iheo itiganĩte. Blueband Choco, a good start for super kids. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩramenyithia ene broti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 rĩu nĩ mahetwo waiva ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana faini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 6 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera wabici ya kanjũ ĩrĩ hakuhĩ nawe kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo ũheo waiva, no mũhaka mwena mũgũnda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa waiva rĩa Mĩĩ tarĩki 31 mwaka ũyũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative rũhonge rwa Kiambu, akaunti namba nĩ 011 037 154 35001. Oh yes, na tita gũkũ kumagwo nĩ thaa 7 cia mũthenya. Good afternoon. Inoro mĩaraho. Airĩtu erĩ a bamĩrĩ ĩmwe gũkua thutha wa gũthererio nĩ maĩ mwena wa Mosop kũrĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru. Mawakiri gũtetea ikinya rĩa mũhũri wa thirikari gũthamĩrio wabici-inĩ ya mũnene wa aruti wĩra wa mũingĩ na gĩcanjama kanitha-inĩ wa Idi wa Ciĩko Kasarani etĩkia makĩenda gũtabania ithurano. no makĩhwainĩ ũguo mathi kwa jirani magĩcoka gũka makora rĩu nĩ rwaiyũra handũ amacoke matinacoka no kũringa mararingire tweterera ciana tũraga ciana. Kwa mĩaka 10 kanitha ũyũ nĩ ũregete gwĩka gĩthurano na ũmũthĩ nĩ tugire tũgũikara nja tũtũmĩrwo either pastor in charge kana bishop. Wabici ĩno public seal ĩratwarirwo ya head of public service nĩ wabici unconstitutional, nĩ wabici ĩtoĩkaine thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mawĩra marĩa mekuo thaa ici megũkũ ithuĩ twĩ yuthi gũkũ no tũrute ũrakora rĩngĩ mawĩra marĩa mekuo ta makanjũ rĩ yuthi arĩa magĩũkũruta wĩra gũkũ tio mararuta wĩra. Atongoria marathiĩ makĩenjia ndeto cia 207 kũriũkia maũndũ mathirire ti wega ona hanini. Thaa 7 cia mĩaraho mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tũrambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩa gũkirĩte itu rĩa kĩeha itũra-inĩ rĩa tũrĩ Farmers kũrĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa airĩtu erĩ gũthererio nĩ maĩ rũĩ-inĩ rwa Shawa. Erĩ acio na arĩa nĩ wa tata kana cousins maratũngirwo nĩ mũtino ũcio hwaĩ-inĩ wa ira kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathandanire mwena ũcio, na mĩĩrĩ ya erĩ acio ĩcokire kuonekana itũra-inĩ rĩa Fororo Mosoporo kũu Rongai arĩ nĩ makĩria ma kilomita 5 kuma harĩa maratũngĩirwo nĩ mũtino ũcio. Borithi nĩ marĩkĩtie kũruta mĩĩrĩ yao na kũmĩthamĩria mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Warubaga. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna oima mwena ũcio na aranĩria na mũingĩ oro ũndũ ũmwe na andũ a bamĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Jane Wanjikũ wa Chege. Ciana ici nĩ tũcũcũ twakwa nderete kuma rĩrĩa twaciarirwo. Aciari rĩu ndiũĩ kũrĩa matũũraga no ciana niĩ nderaga, na ciana ici rĩ twĩ haha majirani rĩ mauma kĩhwainĩ ũguo mathi kwa jirani magĩcoka gũka makora rĩu nĩ rwaiyũra handũ amacoke matinacoka no kũringa mararingire tweterera ciana tũraga ciana. Thaa 9 cia ũtukũ nĩguo tũhũrĩirwo thimũ twĩna mwanake wakwa ikuruhena haha kĩanda
aikũrũka kĩanda nĩguo tũmenyire mwana ũmwe nĩguo onekire thaa kenda cia ũtukũ twarĩ ũcio ũngĩ ndanakorwo onekete rĩu twaikara tũĩ ũcio ũmwe ndarĩ ho tweterera rũcinĩ gũkĩe nĩguo ũcio ũngĩ acokire acarĩ tondũ nake nĩoneka. Na hihi maraumaga kwao na marathererirwo mathaa ta mathaa cigana? Marauma kwa mũtumia jirani mũrata wake kũrarĩ kĩndũ thaa 1 ya hwaĩ-inĩ ũguo mathererirwo. Nĩ ngatho ngĩaranĩria na mũikari ũngĩ korwo gĩtwĩra marĩtwa maku na hihi rũĩ rũrũ nĩ gũkoretwo hihi na mĩtino ya andũ gũthererio nĩ rũĩ na mũngĩenda atĩa? Marĩtwa njugire njĩtagwo Elda Edward Mbugua Mũigai kana wa Bano, niĩ nĩ chairman wa kanitha kũrĩa airĩtu marathomaga na niĩ ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩa rĩa Turi Farmers ĩno ya Rũngai. Njuge nĩ tũgũthĩtwo igũtha inene mũno nĩ tondũ ta wiki 2 cirahĩtũkire nĩ tũrarĩ na mwanake ũngĩ ũrarĩ na njari harĩa arĩmi ĩkĩũraga andũ 12 na rĩu ningĩ tũtihorerete rĩu ningĩ nĩ twagĩa na mũtino wa maĩ wa airĩtu erĩ. Rũĩ rũrũ tũkũria thirikari yũka ĩtĩkĩre gũtwakĩra ndaraca permanent nĩgetha tũtikagĩe na thĩna ũngĩ ta ũyũ nĩ tondũ rĩmwe tũikara ũkaigua rĩngĩ nĩ gwakuo ng'ombe ũkaigua rĩngĩ nĩ hakuo mũndũ onaga gũkua akahokorerwo na hau mbere hanini. Koguo nĩ tũkwenda ũteithio wa naihenya thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Shawa nĩgetha tũtigathiĩ na mbere na gũte mĩoyo ũngĩ. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha nĩ atĩ nĩ kũrokire gĩcanjama kanitha-inĩ wa IPCA kana wa Idi wa Ciĩko kũrĩa Kasarani gũkũ Nairobi thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa etĩkia kũrega kũnyitanĩra na aruna wa igongona-inĩ rĩa kiumia. Etĩkia acio moigĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 10 matirĩ matabania gĩthurano makiuga nĩ manogetio nĩ atongoria arĩa makoretwo iturwa-inĩ. Ĩndĩ ũrũgamĩrĩri wa kanitha ũcio nĩ wĩthitũrĩte na kwĩranĩra gũtabania gĩthurano ũmũthĩ nĩguo gũthatia gĩcanjama makĩria kwĩyumĩria mwandĩki witũ Jathani Kamau oima kanitha-inĩ ũcio na aranĩria na etĩkia aguo. Njĩtagwo Njũgũna wa Gathogo ndĩ mũthuri kanitha ũyũ wa IPCA Ciĩko na kwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tugire nĩ tũkwenda ũgarũrũku ũrĩa tũkoretwo tũgĩtia kwa ihinda rĩnene ũrĩa ũkoretwo wagĩte kwa mĩaka 10 kanitha ũyũ nĩ ũregete gwĩka gĩthurano na ũmũthĩ nĩ tugire tũgũikara nja tũtũmĩrwo either pastor in charge kana bishop na pastor tondũ nĩ atwacua nĩ gũgũkorwo na gĩthurano wona arĩkia program ya ithaa rĩmwe tũgũkorwo na gĩthurano nĩ tũmwĩhokete na twetereire akorwo gũtigwĩkwo gĩthurano no kuma tũkuma nja o rĩngĩ. Nĩngatho mũgathoga kanyitana mwĩtĩkio ũngĩ hau gĩtwĩre marĩtwa maku ũtwĩre nĩ mabataro marĩkũ kana nĩ maũndũ marĩkũ mũrenda mũkorwo mũkĩingĩrio mwĩ ta memba kanitha ũyũ? Ha marĩtwa nĩ Wairimũ wa Kĩmondo. Niĩ maũndũ marĩa ndĩ namo na maũndũ marĩa ndingiuga nĩ maũndũ merĩ tu. Tũrenda o wagĩrĩru na kanitha ũcenjie mũtaratara tũrũgame na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Tũtirĩ na haro gĩthurano kĩu gĩtĩtio gĩkwo na gĩkwo na wagĩrĩru. Brother kuongerera kaũndũ? Niĩ ngwenda kũgĩa na ũgarũrũku tondũ kanitha tũrutĩte kũndũ kũraihu mũno na atongoria mekuo. They have a lot of negligence, reckless and negligence. Matirathikĩrĩria andũ, matirathikĩrĩria cirika. In addition to that, they build to abuse the members by intimidating them. So we need a change from now henceforth. Tũkiuma Kasarani tũthiĩ Kĩbĩra kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩ kanitha-inĩ wa IEC wa Kĩbĩra gũkũ Nairobi. President marĩ hamwe na atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari yake na mũno makĩria kuma kĩama-inĩ kĩa ODM na mbunge oro ũndũ ũmwe na atongoria arĩa marĩtie nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere kũnyita mbaru thirikari ĩno ya gatano makĩagithia kĩene arĩa makoretwo makĩmĩtongia mbũkĩrĩra. On behalf of them, uangalie vile wanaweza pata manyumba. Unajua Kibra tuko na kabila mbili peke yake. Tuko na structure owners and tenant. Wale wa tenant wameshalipa nyumba miaka mingi sana. So wakati tulisikia ulikuja na mambo ya affordable houses, tulifurahia na tulishukuru. Na tuko nyuma yako, tutasupport na njia yote. Ya mwisho, mimi as the chair ningeomba wanasiasa wale wanapiga siasa mwachie rais nafasi afanye kazi yake, tupatana 2027. His Excellency, you have been doing good things in Nairobi and Kenya, but the date you received blessing from God was last week in Mukuru. Imagine taking a poor woman living in a slum house to a mansionette. That was amazing, and God will bless you forever. Nake mũnini wa kerĩ wa President Rigathĩ wa Gachagua arĩ kanitha-inĩ wa PCA wa Kĩhoya gĩcigo-inĩ gĩa Kangema kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a marĩ hamwe na atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru matongoretio nĩ seneta wa kaunti ĩyo Joe Nyoto.
Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mawakiri nĩ matetete ikinya rĩa thirikari rĩa gũthamiria mũhũri wa thirikari kuma wabici-inĩ ya mũnene wa watho nginya wabici-inĩ ya mũnene wa aruti wĩra wa mũingĩ. Kũringana na wakiri Ndegwa Njirũ, mũhũri wa thirikari ũbataire gũkorwo wabici-inĩ ya mũnene wa watho ũrĩa nĩwe mũtari wa thirikari maũndũ-inĩ megiĩ watho. Mũhũri wa thirikari nĩguo ũhũthĩka gũkindĩra ngirimiti cia wĩiguano gatagatĩ-inĩ ga thirikari ya Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ oro ũndũ ũmwe na kambuni kĩũmbe. Ndereti ĩno yumĩrĩtie thutha wa mwaria wa thirikari Isaac Maigwa Mwaũra kũremwo gũtarĩria na kinyi kũrĩa mũhũri wa thirikari ũrĩ kwa ihinda rĩrĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Rware Theũri wa Mbogo aratarĩria. Mũhũri wa thirikari nĩguo ũkoragwo arĩ kĩonereria thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkanĩrĩra ngirimiti na thirikari ingĩ kana honge ingĩ. Ũyũ nĩ Ndegwa Njirũ na wakiri Alexander Mũcangi. Ũcio nĩ mũhũrire thirikari ĩkagira ya kuonania atĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩetĩkania kana nĩetĩkĩra kwĩngĩra thĩinĩ wa agreement na bũrũri ũngĩ na mũndũ kĩũmbe kana nĩetĩkĩra watho wa kĩmataifa international law ũrĩa twĩtaga treaties. Kĩwatho na gĩciaca effect ya ũndũ ũcio nĩ atĩ mũnene ũrĩa nĩ public service arutaga wĩra kĩrĩa twĩtaga at the pleasure of the president. Hihi rũciũ president Ruto angĩroka na ende kũmweheria wĩra-inĩ ũcio nĩ akũmweheria. Rĩu ndereti ya gũthamia kwa mũhũri ũcio wa thirikari kuma wabici-inĩ ya mũnene wa watho nginyagia wabici-inĩ ya mũtongoria wa aruti wĩra a mũingĩ ĩgĩthiĩ na mbere na gũtumĩra maoni matiganĩte. Wakiri Ndegwa Njirũ akiuga wabici ya mũnene wa aruti wĩra a mũingĩ ona ndĩagĩrĩire gũkorwo kuo gĩgatiba. Wabici ĩno public seal iratwarirwe ya head of public service ni wabici unconstitutional, ni wabici itoikane thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ni wabici itakirĩtĩtwo ni watho ona ũrĩkũ, ona gatiba gaitũ gatiũĩ wabici icio ya head of public service. Koguo nĩ kwenda kuga rĩu document citũ iria ciainagwo nĩ mũndũ ũtoikana ni watho, mũndũ watho ũtaũĩ. Wakiri Alexander Mũcangi akiuga watho wa gũtabarĩra gũthamio kwa mũhũri ũcio kuma wabici-inĩ ya mũnene wa watho ndĩatabanĩirio cikaro cia kũngania maoni ma mũingĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Nginya public participation ya bill ĩyo tondũ yahĩtũkirio 2023 nĩ kuonania atĩ andũ aingĩ matiamenyire bill ĩyo ĩgĩthondekwo kana ĩkĩhĩtũkio. Kuonania ona hau yahĩtũkagio andũ matekũmenyithio nĩgetha ĩhote kũ-fulfill wendi wa rais wa Kenya nĩwe president. Mawakiri aya maugĩte ngirimiti cia thirikari rĩu irĩ ũgwati-inĩ wa kwaga gũthũrimagwo nĩ mũnene wa watho ũrĩa nĩ wakiri wa thirikari mbere ya ikinyanĩirio. Ũngĩringithanio ĩyo na watho ũrĩa ũrarĩho wa Attorney General. Attorney General nĩ wabici nĩ hinya mũno president kana mũnene wa bũrũri kũgathĩka mĩkana kũrĩ Attorney General nĩgetha ahote kũhũthĩra ciru ĩyo. So nĩ kwenda kuga rĩu agreement imwe okorwo ta cia kwendia parastato citũ ta KenGen kana kwendia parastato citũ ta KICC kana kwendia parastato citũ ta Jomo Kenyatta International Airport kana kwendia parastato ĩngĩ ta ya Kenya Pipeline kana kwendia parastato ta cia Kenya Port Authority kana parastato o iria ingĩ yothe ĩrekorwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ kwenda kuga no yenderio State House, mũingĩ wa Kenya ũtekũmenya na Attorney General atekũmenya. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njeta Theũri wa Mbogo. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ ũkabi-inĩ kũrĩa mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ mathingatĩte ateti gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo marĩ kĩonereria kĩa ũtongoria mwega matũũra-inĩ. Moigĩte gĩcunjĩ kĩmwe kĩa ateti matikoretwo marĩ na mĩgendere ya kwĩhokeka na mũno makĩria harĩ ũruti wĩra wabici-inĩ iria mathurĩtwo nĩ mũingĩ. O ningĩ no makinyĩrĩirie bata wa atongoria athure gũkinyanĩria tabarĩra ingĩrehe ũgarũrũku kũrĩ mũikarĩre wa mũingĩ kũrĩa matũũra-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria matũũra-inĩ, atongoria matiganĩte makĩyarĩra ciama-inĩ cia kĩũteti, nacio njikaikanĩrio cia mĩario ikĩyumĩria gatagatĩ-inĩ ka ateti kumana na mĩrũgamo yao ngũrani. Rĩu kĩũria gĩa kũrĩa ũteti wa bũrũri ũrorete nĩkĩo aingĩ matũũra-inĩ mareyũria. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo tũraranĩria na mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ arĩa maratũtarĩria meciria-inĩ mao marĩ na merirĩria ma ũtongoria mũkinyanĩru na oho ũtongoria mwega, magĩikia rĩtana kũrĩ atongoria gũtuĩka kĩonereria kĩega kũrĩ mũingĩ. Sisi kama vijana hatutaki uongozi ambao wanatuahidi
kuahidi vitu nyakuna. Kama sasa tuseme kiongozi akisema ninawaahidi kama vijana nitawapea kazi mahali fulani, athibitisha kwamba basi ametupea hiyo kazi. Si ikuwa ati ni mdomo tu anatuambia atatupea kazi. Ataacha kama si wenyewe ndio tunaumia. Teta yuthi tungienda tuonio uria tungika nigetha tuone mbeca. Ni no njuge igira hi utongoria ti mundu kundorania mwene athondeke bururi witu ithuĩ twirore tondu ungiuga mundu ne kana mundu uri gutongoria we ukekorore individual ri ndangihota no angithondeka hau guikarite ungithondekwo wega ri itutiikara wega. Oho matariirie marenda atongoria mararũmbũiya mabata ma mbeũ njithi na muno hari guthura mieke ya mawira kuri o. Tungienda yuthi ya maheo mawira maria mekuo thaa ici meguku ithuĩ twita yuthi ya guku no turute urakora ringi mawira maria mekuo ta makanju ri yuthi mayo kuruta wira guku tio mararuta wira ni akunene maroka makambe kuruta wira guku ni tutire mawira twinyirikite muno tunaginya mawira ri twari oraithi no maundu megoro iyo kwa mundu ariwo muthenya kariko riko githiko kariko magana matandatu athikura kindu kana ni mutu nduka-ini ni magana meri mutu oko ni magana matano andu genya magwakura na ciana ugika atia. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngĩtwo Wacuka wa Kiari. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa atongoria bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo methemane na mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngahĩha cia thutha wa ithurano nene nĩ rĩtana rĩa mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu makĩenda atongoria matige kũrurumũra ironda cia ngahĩha cia mwaka wa 2007-2008. Oho ningĩ nĩ morĩtie mũingĩ ũtige gũthikĩrĩria mĩario ũcogeri kuma kũrĩ atongoria ĩndĩ mathingate kũrĩmĩra thayũ na ũrũmwe gatagatĩ-inĩ kao matũũra-inĩ. Nĩ mwandĩki witũ Salome Murugi ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Rĩtana rĩrĩ ikĩtio nĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ ti wega ateti gũthiĩ na mbere kwarĩrĩria ngahĩha cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007 na 2008, makiuga atĩ kaunti ĩno nĩ yahutirio mũno nĩ ngahĩha icio, ũndũ ũrĩa marauga matingĩenda ũhanĩke rĩngĩ na kuongerera atĩ o marenda thayũ ũthiĩ na mbere kũgacĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria marathiĩ makĩenjia ndeto cia 2007 kũriũkia maũndũ mathirire ti wega ona hanini. Ithuĩ tweyoneire maũndũ marĩa marĩ gũkũ. Rĩu mũndũ ndagacũcĩre kĩndũ na ndarĩ gũkũ. Rĩu maũndũ mau nĩ magĩrĩire matige biũ. Ndeto cia kũriũkia maũndũ mathirire. Ta gũkũ twĩ Uasin Gishu tũikarĩte na thayũ mũno na thayũ ũcio noguo tũrenda. Ngiuga ũhoro wa ũteti ũyũ tũrathiĩ na mbere nĩ tuonire 2007 mũrimũ wambĩrĩirie tũrona